Twerekeire taũni-inĩ ya Gĩthũngũri tumĩte Ruiru, tũhũthĩrĩte barabara ĩno ya Moi ĩrĩa ĩ guoko kwa ũrĩo, tũkoha thabarĩ ya kilomita citanyihĩire 2 na mũthia mũthia tũgakinya itũra rĩa Kanjukũ. Nĩ itũra rĩna rĩera rĩega, bũthi wa irio no ĩndĩ nduka nyingĩ cia biacara cironeka ciĩ hinge. Bũthiti-inĩ ĩno ya borithi, cibũ wa Rũĩ tũgakora agomanithĩtie baratha ya aikari a itũra rĩrĩ, ĩmwe kwa ĩmwe tũkenda kũmenya kĩhumo kĩa rĩtwa Kanjukũ. Ndahũnga mahũri kũrĩ athuri arĩa akũrũ, nderirwo gwetirwo Kanjukũ tondũ ĩta kambĩ ĩrĩa ĩ hakuhĩ mũno na icagi ici ciĩ haha ciothe, a Kĩgio, a Gaciĩ, a Mĩiri, nĩ atĩ ĩ kambĩ ĩna kĩharo kĩega ũũ, nĩho andũ mangĩokire mahurũke materete, na gũtereta rĩu kũu gũtiagĩkenagĩrwo nĩ arĩa mataroka o. Ta rĩu ti atumia aingĩ mangĩenda kumĩra kambĩ ona ya gwitũ kĩa iria Kamakĩrũ. Koguo no marĩcambia andũ arĩa mathiaga kambĩ. Na itũra rĩrĩ rĩetirwo Kanjukũ nĩ ũndũ rĩna history ya andũ macemanagia na magacukana na makaria ndeto ciene. Na rĩu Kanjukũ kũringana na ũrĩa tũiguaga ng'ano cia athuri arĩa makĩrĩ hau mbere, mbere biũ rĩetagwo Magoko, no rĩu gũkĩgĩa na andũ a thutha ũcio megũka gwĩcemania gũkũ gũkũ gatagatĩ-inĩ hĩndĩ ya mũndũ wetagwo cibũ wa Ithiru, kũhũnga njukũ, kũria matũra marĩa mangĩ mathiaga atĩa. Hau nĩho itũra rĩrĩ rĩatuĩkire Kanjukũ. Nĩ kumana na ũũ aikari a Kanjukũ mendekithĩtie macenjerio rĩtwa rĩrĩ, makiuga nĩ manogete gwĩtanagio na njukũ. Kanjukũ no nyende cenjio rĩtwa rĩu tondũ ta rĩu ona wana tũkĩaria ũguo andũ aingĩ maratwĩrora ũguo marauga atĩrĩrĩ, niĩ nona arebi arĩa nĩ arebi arĩa kawaida arĩa andũ aingĩ noguo marauga thaa ici. Koguo ona rũciũ woka Kanjukũ icio nocio cigakorwo kuo, ona mangĩthiĩ Inooro-inĩ rũciũ magakorwo makĩaria ũcio, acio hatirĩ andũ mangĩcenjia. Ti rĩtwa rĩega tondũ gwĩtanio na njukũ rĩ, kuo ti rĩtwa rĩega tondũ he maũndũ mekĩkĩte kuo magakinya handũ gakorwo atĩ andũ aingĩ maigua Kanjukũ maiguaga karũgano gataroka wega. Ona Saũlũ nĩ agĩcenjeirio agĩtuĩka Paũlũ. Tondũ Kanjukũ nĩ kuonania nĩ itũra rĩ njukũ, na njukũ nĩ njũru mũno, nĩcio itũmaga gũtirĩ kũndũ bũrũri kana itũra rĩngĩthiĩ gũtarĩ na kwĩna njukũ. Cibũ wa Rũĩ akiuga nĩ egũtabania baratha ya kũngania mawoni ma mũingĩ igũrũ rĩgiĩ gũcenjia Kanjukũ, kũrĩa mũingĩ ũkũheana mawoni na mendekithia mao. Tweta aikari a gũkũ rĩ, tũke tũikare thĩ, tũikare na department ya county government, tũikare na andũ aitũ a kũrĩa, atongoria matũra-inĩ, tũke tũrie andũ mekwenda rĩtige gũtuĩka Kanjukũ rĩtuĩke kĩ. Ona he hĩndĩ twarĩtaga Light House tondũ nĩ twendaga rĩcenjie mũno, tondũ rĩtwa Kanjukũ ti rĩtwa rĩthaka. Rĩtwa rĩtwa ta mwĩhoko kana rĩtwa rĩngĩ rĩrĩa tũgwĩtĩkanĩria twĩ andũ a itũra. Niĩ ingĩũrio ingiuga itũra rĩrĩ rĩcenjio Kanjukũ rĩtwo itũra rĩna favor. Itũra rĩrĩ no rĩkoretwo rĩgũmĩirwo nĩ wendia na ũnyui wa njohi na ndawa cia kũrebia, mbeũ njĩthĩ makĩhotora kũhukia mũtugo ũyũ. Nĩ njohi ciokĩte cia kũraga cia gũtũnina, waigua tũnyamũ twĩtagwo tũnuthu na tũkuota twa gũkũnina. Rĩu cibũ witũ agĩũka na nyamũ ĩno ya Synod, tukĩrwo rĩu haha mũndũ ũrenda na mũndũ ũrenda kwĩrutĩra gũthiĩ rehab oke eyandĩkithie. Kuma tũcumbe kũu rĩ, nĩ maũndũ mothe macenjetie, ti ta kĩ nĩ mothe, tondũ thaa ici ke njuge mũbangĩre wakwa wa mbia, okorwo nĩ mũikarĩre wakwa guo mwenyewe, tondũ mũndũ wa kũhũthĩra ndawa akoragwo atĩ ona ena mbia kĩndũ kĩa mbere nĩ gwĩciria ndawa ũtarĩ ũreciria kũrĩa. Bamĩrĩ yakwa nĩ yanjokire ngathomithia mwana form 4 eka university na hĩndĩ ĩyo ndiahota. To tũraigua atĩ ũyũ ti mũrigo wa mũndũ ũmwe, ti mũrigo wa ngao peke yake, ti mũrigo wa kanitha peke yake, no nĩ mũrigo tũgũbatara tũnyitane nginya community. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV, Kanjukũ Gĩthũngũri, na niĩ njĩtagwo Moses Ngige.